Plus, we have Ndereti ya arutwo kũthimwo kana nĩmarahũthĩra ndawa cia kũrebia no ĩthiĩte na mbere kwahũrania anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo. schools, we have Ona thengia kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arimũ gĩa KUPPET kũregana na rĩendekithia rĩrĩ, arimũ anene a thukuru cia cekondarĩ gĩcigo kĩa mbere ya igũrũ nĩmarĩnyitĩte mbaru makiuga mbere ya arutwo gũcoka thukuru magĩrĩirwo gũthimagwo na arĩa metonyetie ũkombora ũhũthĩri wa ndawa icio matwaragwo ceceni-inĩ cia gũcenjia mĩtugo. Mwana atinyuite bangi kana mwana sober ndangĩciria kũbibia nyomba ĩrĩa ya gũkoma. Koguo nĩ tũrakenerera thirikari ĩtũtethererie anaigua nĩ support gĩcukuru ĩbote kũigua igĩte anaigua nĩ kuro cia gũ test drugs in strategic positions within the sub county kenda cukuru igatethekaga when we need to be assisted in checking the drugs on the students. And we feel all students should be checked, especially maumĩte mĩciĩ na marĩa mena thĩna makabirwa rehabilitation centers kenda matuĩka sober mabota gũtuĩka nĩ ciana mbega ikĩbota gũthomithĩkwo. No ona kũrĩ na ũguo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mũriũki Njagagua augĩte wanakorwo nĩ rĩendekithia rĩega nĩ mũgarũ na watho nĩ ũndũ mbere ya rĩendekithia rĩrĩ kũrutithwo wĩra minista wa gĩthomo abatiĩ kũrĩkinyia mbere ya mbunge ya bũrũri nĩguo rĩtuo watho. Ndeto ti njuku no ndeto yarauga lakini walakini ndeto ndĩrĩraretwo mbunge tũmĩthikĩrĩrie ndĩrĩrekwo public participation nĩgetha aciari wana ciana ciĩtĩkĩre tondũ wa rĩrĩ mbia cia kũthima mwana rĩ nĩ ciuma kũ na thibitarĩ rĩ nyingĩ wathi cia thirikari kana cia private nĩ 5,000 kuma 2,000 kũthiĩ 5,000. Nyuĩ aciari mwĩna mbia icio? Koguo nĩ ambe arete mũcondo ũcio mbunge nĩgetha kamĩtĩ ĩrĩa relevant kana thirikari ĩkĩthondeka budget ĩkiuga mbia fulani tũgũtwĩka capitation cia kũgũra mabuku na cia kũgũra ciana irio, mbia ino nacio 5,000 ikagenda kũthima mwana. Bingo ya kũvecana ũteithio wa basarĩ kũrĩ arutwo a thukuru itiganĩte, arutwo nĩ maũrĩtwo gũkorwo na mĩtugo mĩega na gwĩkĩra kĩo mathomo-rĩ. Tunaweza kutoa pesa zote, tuachane na ile miradi mingine ya serikali, lakini bila nidhamu pesa hizo zinapotea. The government is investing heavily on your education. And the only thing that you can be able to do as a way of appreciating that deliberate government effort is to make sure that you work hard in your studies as you have been advised, so that you can be able to become a successful person in future. Education is the greatest determinant of success in life. Mũigana wa ciringi mirioni 19.5 nĩ ivecanĩtwo kũrĩ arutwo 8,000 a thukuru cia cekondarĩ na a yunivasĩtĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Vandũrĩ va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Peter Mungai.